Oregene twacokereria na riu tugithie na mbere ni ati atongoria a ngathe itiganite thirikari-ini na ciama ngurani ni macakaite gikuo gia President Mwai Kibaki makimugathiriria ta mutongoria wambeire muthingi ukuria wa bururi. Magitongoria munini wa President William Ruto na mutongoria wa ngwataniro ya Azimio One Kenya Alliance Raila Odinga atongoria aya maugite aikari a bururi wa Kenya na gitaro kia Afrika ya irathiro ni manene maundu ma kwirahira kumana na utongoria wa Kibaki. Kate Muthoni eno horo makiria. Be upstanding and observe a minute of silence. Munini wa President William Ruto ni arugamite mihango ya kumatha kura mwena wa ithuriro ria bururi niguo gucaka gikuo gia President Mwai Kibaki uria agathiririe ta mutongoria wa taukitwo wega ciigi uhoro wa ukuria wa utonga wa bururi. From this forum where we are discussing the economy of our country, we pay tribute to our third president, President Mwai Kibaki, an outstanding economist, a man who has distinguished himself with a great legacy that he has left behind. Mutongoria wa ngwataniro ya Azimio One Kenya Raila Odinga na kiagathiririe Kibaki ta mutongoria wa rikiondereria kiega kuri atongoria angi na makiria ria marutire wira nake kuria oho muganite kumana na wirutaniri wake hari kuhurandira wiyathi wa keri wa bururi. Mwai Kibaki is one of the freedom fighters of our country. He has served this country for many years with diligence, with fortitude, with honesty and transparency. Nake mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka augite ni arerahira gukorwo ni ondire kanya ga kurutithania wira na Kibaki na makiria rita munini wake kwa ihinda ria miaka 5 tondu ni ahotire guthoma maundu maingi kumana na motaro maria Kibaki amuheaga. Is an iconic father figure in this nation. I had the singular privilege of serving a full 5 years as his vice president. And I can tell you, there are very few leaders, even within the African continent, with a spirit of selflessness and singular sense of purpose and service to his people, more than Mwai Kibaki. Speaker wa bunge ya bururi Justin Muturi uria nowe mutongoria wa kiama kia Democratic Party na kiagathiririe Kibaki kumana na wirutaniri wake hari gukinyaniria tabarĩra itiganite cia uthii wa na mbere. Tukurumirira muno na maundu makonie uthii na mbere uri wa biashara uthondeki wa infrastructure cia mithemba yothe kuringana na uria Kibaki atuonetie na muno aria tu thiini wa tuina nafasi ya kurumirira Vision 2030. Mutongoria wa ANC Musalia Mudavadi na kiashakaite gikuo gia Kibaki akiuga bururi-ini woro ni mundu wa bata uria wanyitire itemi inene hari guteithiriria kuhuranira wiyathi wa bururi uria a Kenya marerahira ihinda-ini riri. An outstanding Kenyan who participated in the struggle to liberate this country in the very early days from the yoke of colonialism, a politician who then stood very firm and laid the foundation for the economic fruits that Kenya is experiencing today. Mutongoria wa kiama kia NAK Charity Ngilu nake augite ritwa ria Kibaki ritikana rigandira kumana na wira uria arutire bururi wa Kenya na makiria kuona ati ari mwari wa mbere wa guteithiriria bururi kuhimbiria ciama nyingi cia uteti handu ha gukorwo na kiama kimwe tu. Was a person who we remember as having spearheaded and navigated this country from single party state to a multi-party state, having become the third president of the Republic of Kenya. Kuringana na atongoria aya ngumo ya Kibaki no iguthi na mbere gutamba kuona ona umuthi a Kenya no marathi na mbere gukenderera wira uria arutire wa gukuria bururi ta githomo kia muthingi gitari na marihi.
Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni. Atongoria gĩtaro-inĩ kĩa gatagati nĩ macakaĩte President Mwai Kibaki makiuga ũtongoria wake warĩ wa mwanya na njĩra ya kũrera iheo ciao cia ũtongoria. Aingĩ marauga atĩ mĩeke ĩrĩa amaheire ya wathani nĩyo yateithĩrĩirie njata ciao cicangarare nginya makĩhota kwĩrũgamia makĩria ũteti-inĩ. Atongoria matiganĩte magĩcakaya gĩkuũ gĩa President wa tene Mwai Kibaki mugĩte nĩ ũmwe wa arĩa macangararirie njata ciao kuma wonjoria nginya ũtongoria-inĩ. Niĩ twamenyanire na mũthuri ũyũ mĩaka mĩingĩ mĩthiru, o akwĩndio cukuru, koguo nĩ ta mĩaka 50 tũtũrĩte tũrĩ hamwe na tũrĩ ndũgũ na ngamũhe gĩtĩo. No njuge mũthuri ararĩ mũthuri arĩa ahoreri, mũndũ ũtarĩ ngũĩ na mũndũ wakĩrĩ na ũgĩ mũingĩ, tondũ ndĩmuonete ona rĩrĩa kũrĩ na maũndũ maritũ mabũrũri-inĩ kana ona bamĩrĩ-inĩ kũrĩa twanakorwo nake tũthiĩte kuona andũ ta rĩngĩ nĩ matigĩtwo nĩ mũndũ ũmakuhĩrĩirie. Mũthuri ararĩ wa kũũmĩrĩria andũ na akamera mehoke Mwathani. Kibaki arutire amwe university-inĩ ya Makerere ta mũtigaire David Mwiraria kuria atambũrire ibeo ciao cia ũtongoria na angĩ kaunti-inĩ ya Nyeri na gũtekũmakania kuria acemanagia na aruto ake a ũteti amabeaga gĩthomo gĩa kwarĩra ndama cia ũteti batarĩ na mũthutũkanio. Mũthuri ũcio nĩ tũkũmũririkana gũkũ Nyairobi no tũikaraga, niwe watũhingũrĩre bypass icio nĩ ciarehire ũkũria mũnene mũno wa Nyairobi. Ũngĩthiĩ rĩu kũrĩa bypasses ũkore nyũmba iria ciakĩtwo kuo na biacara iria irathiĩ na mbere, waririkana mũthuri ũcio ũkahotwo nĩ wendo nĩ maũndũ marĩa atwĩkire. Barabara ĩno ya Thika Road ĩno tukinyaga harĩa Muthaiga tukĩinũka tukaririkana Mwai wa Kibaki, waingĩra bara ĩyo tu ũguo ukaririkana mũthuri ũcio. Na mũthuri ũcio arĩ mũndũ wa bata, nĩ ageretie kũringĩrĩria atĩ barabara ĩyo ĩtwo rĩtwa rĩake, akiuga we ti mũndũ wa gwĩtũgĩria, nĩ wĩra araruta wa mũingĩ. Akĩũria barabara ĩyo ĩthiĩte kũ, akĩrwo ĩthiĩte Thika, akiuga ndĩgĩtwo guoĩ nĩgetha mũndũ akamenya kũrĩa arathiĩ. Akĩririkana nĩ amwe arĩa manarutithania wĩra nake mamũkathĩrĩirie ta mũndũ ũtarĩ mwĩyendo. Niĩ Kibaki nĩ andeithĩtie na no njuge niĩ nginyĩte hau ndĩ nĩ ũndũ wa Kibaki. Ona marĩtwa makwa no njuge nĩ Kibaki wabatithirie, mũbishofu wa marĩtwa makwa macio mũigua wa iria nĩ Kibaki, tondũ hĩndĩ ĩrĩa Kibaki atuĩkire president ahire gĩtĩo ndĩ mwanake mũnini mũno. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ national sales manager wa Kenya Breweries, akĩnduta kũu akĩappoint nduĩke managing director wa KCC na akĩtrust ndĩ mũndũ mũnini mũno. Itarĩ na nginya experience ya thirikari, ndarĩ na experience ya private sector, na akihewira wa gũcenjia na kũrevive KCC. But obviously it's a very sad day for Kenya. The third president has occupied without a doubt a leading position in the transformation of Kenya. He has been in public service for a very, very long time. As the governor of Meru County, I join my fellow Kenyans in mourning the passing on of one beloved then President of the Republic of Kenya, President Mwai Kibaki. President Kibaki was an intelligent, humble leader who had space for everyone. Mitaratara yothi wana bereta waki wa barabara na kwambatirio tonga wa bururi kwethera arĩmi thoko mabũrũri-inĩ manja no mamwe ma maũndũ marĩa atongoria ya mugĩte President Kibaki egũtũra ririkanago namo. Nĩ tũkũririkana atĩ niwe wacenjirie economy ya Kenya rĩrĩa yagwĩte, agĩkorwo agĩũkĩria makambuni ma thirikari marĩa magĩte gũkorwo mena umithio kũrĩ andũ a Kenya, na agĩtũrehera nginyagia ona mathomo matarĩ na marĩhi, na agakorwo atĩ nĩ okĩririe bũrũri ũyũ agĩtũhe ũtongoria mwega, akĩhũrana na ungumania na agĩkorwo agĩũkĩria economy ya bũrũri ikiuma harĩa yagwĩte. Na koguo nĩ mũndũ tũgũtũra tũririkanaga njiaro na njiaro igũka, tondũ nĩ akoretwo ena impact na nĩ inspirational, kana nĩ mũndũ ũkoretwo agĩtũhe hinya na gũtuonia kĩonereria kĩega ta atongoria bũrũri. Mũthuri ũyũ rĩrĩa anenehire
augire we ndakwenda kuigua corruption kana uici wa indo cia muingi thirikari-inĩ yake, na ũhoro ũcio nĩ ararũmĩrĩire. Ona uti mundu ungiuga ati ni aiguite mundu wa family yake, ona minister yake mundu wahutanirie na kanyamu ka muingi ka mundu ari thirikari, no kumwehutie kagatia amwehutagia tukiona andu mari hakuhi muno na akehutirie. Nikio ni mundu wendikitie indo cia muingi itiagiriire gukorwo ikihubirwo kana ikiyo ni andu. Koguo njurie kamiti iria yathondekwo ni president ya kubanga mathiko ma muingi gwitu Mwai wa Kibaki igetikira o uria mama Lucy ainukirio na mutoka tondu ni ngurithikana tukimutunga harakarati na kumwera guoko metikire Mwai wa Kibaki akarutwo Nairobi, atwarirwo Githurai, atwarirwo Ruiru, atwarirwo Juja, atwarirwo Thika, aitukirio handu ha gwitwo Makutano, aitukirio handu ha gwitwo Sagana, Kibikoti, Karatina, atonyerio ya Mukuru-ini, ainukio andu maumire makiri na makiri. Ono kurungari ndi kurugama, ono ko matikuwe na mweke wa kumuona mamwere guoko mamugire ohoro tondu guo niguo andu aitu mangienda tondu ni arutire wira munene muno na andu aitu ni makumurithikana na njira nene muno. Ndumiriri cia macakaya kuma kuri muingi na atongoria matiganite makathiriirie president wa tene Mwai Kibaki ta mutongoria njamba no tarari na mwiyendo uria gutura ngoro-ini cia aigi kumana na wira wake wa mwanya. Ngeribotera Inoro TV de kaunti-ini ya Nairobi, njitagwo Masi wadia wa Muriithi. Kwaga gukuania maundu na kurumirira utarani wa marigitari ni undu wa mwanya urateithirie president Mwai Kibaki ature miaka 90. U ni kuringana na murigitani wake uria waturania na Kibaki kwa ihinda iraya ona mbere ya kuiyukia wathani. Julius Kareithi wa munene ni agite na kanya ga kwaranira na ndagitari Dan Gikonyo. Kiria tungirikana muno horo wake ni ati riria atwikire president mwaka wake wa mbere inoigire ciana no muhaka icoke cukuru igathome tondu kwari ciana nyingi muno hindi iyo mwaka wa ngiri igiri na ithatu itathiaga cukuru, na mwaka ucio wa mbere wa president Kibaki gutuika president ciana milioni 1 niciathire cukuru. Bereo ciana cia cukuru cia tahita 60%, no Kibaki atuika president ciana guthi cukuru niciathire makiria mahakui 90%, na ucio ndu mwe mwega arutigeire akihingura macukuru ciana igithoma tondu maundu mera mothe mundu muthamaki kana ona muciari angihe ciana iture iririkanaga ni githomo, na kiu nikio atuheire na tukenete muno. Na ucio ni horo wake hati ni atutigite no twenda na tutigoro uguo to ni agituthomithire bururi wothe tugithoma mundu maria mangi mega na atutigare tugithia na tukihota guthii na maundu maingi na mbere. Ola ndu matoera andu aingi moyo president na kumbera ri madikana ati mundu anyuaga cohi rimwe ka white cup rimwe na rimwe no njugeri wa niguo andu meruta nake muthenya uria twoimire kiharo Uhuru Park anikia gutuka munene na as well in ehitithio twaingira ngari twaingira State House. Uhoro wa maundu ma kunyua njohi watigirwo hau kiharo kuma riria twathire State House. The president ndari hindi ona rimwe ari anywa njohi ya muthemba o wothe. Discipline iyo ya kuga ati ni munene wira ni uyu maundu mangi ne meterere ni maundu nderutire ati guti utangenda gutua na wike uria ungienda tondu ni mikarire yake ya ugima wa mwiri ni athire na mbere na kwagira, na nikiona thire kinya miaka 90 andu angi mari rika yake ni mathire mbere yake on matare roruta yake hindi iyo na ni roni roria agite na hinya na gaikara miaka iyo kinya miaka 90 no ni kwimenyerera na gwika maundu maria muraiguana na ndagitari na kuona ni wokira na wacera ta ku State House nyokagira agathie walk ku maita maingi muno kinya mwira kokaga na hinya na kuria irio iria ironekana ci na ugima wa mwiri mwega. No kiria kibata ni radonaga ari mwathikiri ndagitari ngerirwo kaundu one no muonithie ni gututhie ndari maundu maingi ma gukararia kana makuga kana ni njui kana ona ri president ni aguthikiriria tondu cio niguo wari undu munene wa president Kibaki.
uhoro ucio wa guthikiriria andu uria maroiga ona ungekira kumwira kaundu akaba gukwira we ndiye unajua tuambie tusikilize agiguthikiriria aigua no aimaja aikwira lakini hapa pengine twike ono na bũrũri no wa thina mbere muno ona maũndũ mena tũno mũthĩ mekirwo nĩ thirikari ĩno ya President Uhuru mekirwo to nĩ kire foundation ĩyo harĩa tũkwambĩrĩria tũthiĩ na mbere nĩ mũndũ twabatiĩ gũkorwo nake mĩaka mĩingĩ tondũ korwo nĩ atuĩkĩte president akumbĩrĩte 1992 kana 1978 kana ona rĩu 1997 maũndũ mangĩarĩ manene mũno no ũrĩa gwathire na ũrĩa Ngai abangĩte na tũgĩtĩkĩra na ũrĩa tũrutĩire wega na tũgũtũra tũmũririkanaga nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ekĩrĩ ciana citũ igĩthoma. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Kuwa shabiki. Play now. No wende kuigira nyumba Nairobi utige gukombora kana utwike landlord mwena wa Rwa kana Kiambu Road. Digro Squared Investment ni ona mbemwe hari wendia wa nyumba na thogora mubashirire makiria. Twina nyumba ndeku no kuigira na thogora wacio ni nuthu ya thogora wa uria ciumaga area ici. 2 bedroom ni 4 million, 2 bedroom special ni 5 million na 3 bedroom ni 5.5 million. Ni turi mibango ingi ya kuigira nyumba na raithi makiria tunginyitanira tugiaka. 2 bedroom ni 2.8 million, 2 bedroom special ni 3.2 million na 3 bedroom ni 3.7 million. Tusherera wabici-inĩ citũ nĩ ũndũ wa mĩbango ĩngĩ ya rent to own wĩna deposit ya milioni 1 icio ingĩ ũkarĩha na mĩaka 6. Namba nĩ 0785 333 440. I trust Sunlight 2-in-1 washing powder to give my clothes a sensational clean and an uplifting fragrance. Ndio hata nikiendesha truck yangu, nikirudi home, nguo zangu bado zinanukia poa sana. Sunlight. More than you expect. Kugeithia rĩtwa rĩakwa nĩ Janet kuma kwa Lesedi Developers Limited gakurehera ndeto njega makiria ĩgiĩ broti yetu nacio kũrĩa mwena ũrĩa wa gĩcũa-inĩ Malindi ndagĩka 40 kuma Malindi town na ningĩ mita 400 kuma harĩa Salagate bypass ndĩraria ũhoro wa Chakama wa Reedy Gardens yatũratina gĩtĩ cia 50 by 100 tũkwenda na thogora mũbacĩrĩre makiria wa ciringi 100 harĩa ũngĩhota kũrĩha ciringi 10,000 kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe. Twĩna mega site visit mweri 2 mweri ũyũ ũkĩte mweri ũyũ wa 5 na guthie site visit ni uraithi muno undu uria wafata gwika no gutuma SMS ya kiugo Malindi utume kuri 23934 ririkana ni tariki 2 mweri wa 5 no urafata tu gutuma okiugo Malindi utume kuri 23934 ritarire turathi kuria munoria wa gicũa-inĩ. Lesedi Developers Limited, securing your future. This week's hot games on Shabiki.com. Play your favorite teams at Shabiki.com for big winnings. Kuwa Shabiki. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Shabiki.com. They said the best way to find yourself
is losing yourself in the service of others. Cascade Institute of Hospitality ni turaharĩrĩria na gũkũria rũciaro rũrĩa rũroka rwa ataaramu thĩinĩ wa industry ya ũtugani nĩyo hospitality. Tũheanaga kothi tambũrĩkanĩte kĩmabũrũri cia certificate na diploma harĩ hospitality management, culinary arts, pastry and baking na tourism. Kothi citũ nĩ hetũkie nĩ honge iria itongoretie cia ũtugani na ũgendi. Ũkomũthĩ tũgũtue mũtaaramu. Ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ 0703 777 kana 0791 777 an oasis of excellence. Orege nĩ twacokereria ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance na igwithanĩirio ũrĩa kũgayania iturwa cia mũciĩ mũnene nĩguo gũthinga mwanya wa ũhotekeku wa mũtuthũko wa ngayũkano. Mbĩtĩka ya gĩturwa kĩa gavana ĩgũtigĩrwo kĩama kĩa Jubilee kĩrĩa kĩamũrĩte Polycarp Igathe na mũnini wake nĩ Professor Philip Kaloki wa Wiper. Nayo ya iturwa cia Senate na mũmbunge wa county ĩtigĩrwo kĩama kĩa ODM kĩrĩa gĩkindĩrĩte Edwin Sifuna na Esther Passaris. Thutha wa ndũgamano ya ihinda ũgayani-inĩ wa iturwa cia mũciĩ mũnene ĩrĩa ĩrahanĩte ta ĩngĩthingithia ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance, rĩu ũiguithanio nĩ ũkinyanĩirio wa ũrĩa ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro ĩno cigũikarania mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩa mweri wa kanana. The governor candidate is going to be Mr. Polycarp Igathe. Timothy Wanyonyi has made a decision to step down from the governorship contest and to go back and contest his seat as a member of the National Assembly for Westlands constituency. And Mirika Ngatia is going to be appointed as the President's Special Envoy on Trade with immediate effect. Igathe ekũhũranĩra gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee, nake mũnini wake egũkorwo arĩ Professor Philip Kaloki wa Wiper. Richard Ngatia na Agnes Kagure merĩirwo gũkamũrwo mawĩra-inĩ mangĩ wona ngwatanĩro ĩno yayũkia ũhotani. But we also respect the decision of our leaders. Whatever decision that they arrive at, we shall respect. Whatever decision that will be made, we shall respect the decision, because at the end of the day, these are our leaders, and whatever decisions or what they want us to do, we shall follow. Thutha wa kĩama kĩa Jubilee kuoya gĩturwa kĩa gavana na Wiper mũnini wake, ODM ĩtigĩirwo iturwa cia seneta na mũmbunge wa county. Tigiti wa seneta ũnetwo mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa ODM Edwin Sifuna, nake Esther Passaris agathererio njĩra ya gũtetera gĩturwa gĩake. We also agreed that the Speaker of the Nairobi County Assembly, once it is constituted, will come from ODM party, and we are sure that they will bring deep victory to our party. Tim Wanyonyi ũrĩa ũrarĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa gavana wa Nairobi na tigiti wa ODM rĩu egũcoka gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Westlands. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Atongoria a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza mathiĩte na mbere na ciĩkaro cia kũria gĩtarũ kĩa ithũĩro rĩa bũrũri gĩtĩkĩre kwĩhanda thutha wao. Gĩtarũ gĩkĩ kĩrĩirwo gĩcunjĩ kĩa 30% gĩa thirikari angĩkorwo mwaho ũyũ nĩ ũkahotana gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kanana. Tumekubaliana kwamba katika mrengo wetu wa kutengeneza mambo ya serikali, we have negotiated that we shall have a share of 30% of the government of Kenya Kwanza. Kama ni mawaziri 30%, kama ni mabalozi 30%, kama ni PS 30%,
Kama ni parastatals 30%. Kama ni kuingiza watu kwa serikali katika 30%. Wale wa kuzimia waje waambie watu what is their percentage kwa hiyo mambo ambayo wako nayo huko. Tunataka kupiga marufuku siasa ya utapeli na siasa ya uongo na ukora. Watu wanakuja hapa wanatueleza mambo mengi, lakini mwisho they deliver nothing. Ndio tunasema we must deal decisively, firmly with the politics of deceit and make sure that every leader keeps their word. Na hau niho tugutirihira mohoro maitu ma muthenya wa umuthi. Ngatho cia mwanya ni kunjethera hamwe na ithuĩ. Ugia no tukumwega wihirwo ni thayo. Tutamanie muthenya wa rucio. Nie ngetwo Jabi wa Jo mutauritu na njira ya ciko etagwo Wangari wa Macharia. Nona ireto off plan ne kuga mundu urakarinde na mbeca ciake araheo ni amaragura nyumba niguo arikie nyumba ici araka kamwiro tumurite ri mami ina hane what you say sorry na Since the pandemic, all mums know to be cautious of the many kinds of everyday germs that spread easily. Get peace of mind and protect the ones you love with the power of Dettol bar soap. It cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. So no matter what type of mum you are, trust Dettol. Nimukumenyithio gikuo kia Danson Kariuki Migongo kana ithe wa Wangari kiria kionekanire mweri 19 wa ina. Ni mwana wa mutigaire Livingstone Ndungu Migongo na mwendwa ni Kezia Wangari Migongo. Ni muthuri wa Margaret Wanjiku Migongo. Aciaranirwo na Richard Mukundi, Becky Njoki, Elizabeth Wangui Bake, Onesmus Muthe, Peter Ndungu na Jack Kamunya. Ni ithe wa Irene Wangari Migongo, Neri Migongo, Kelvin Ndungu Migongo, Vivian Wanjiku, Juliet Wanjiru na Jackson Kamau. Arari muthoni wa Mr. and Mrs. Kamau Gashemi a Naikuru. Kurashamanio gwake mucie Bahati mwisho wa rami. Naikuru hakuwe na Bahati Police Station thaa 10. Mwiri ukarutwo Umash Funeral Home. Naikuru muthenya wa Jumaine mweri 26 uyu wena thaa 1. Nayo mitha mathiko arumirire gwake mucie Bahati Naikuru mwisho wa rami. Kuma thaa 4 kuria kahurukio. Danson Kariuki Migongo kana ithe wa Wangari kwa mathayo. Nimukumenyithio gikuo kia Joseph Githaiga Macharia. Ni mwana wa mutigaire John Macharia Githaiga na Akwilina Wanjiru. Ni muthuri wa Mary Nyambura Githaiga. Ni ithe wa Martin Njoroge, John Macharia, Peter Mwaniki na Florence Shege. Maciaranirwo na Teresia Jerry mutigaire Mwaniki kana Kinyanjui, Mburu Wanjiru, Wanjiko Mwangi, Wambui, Mugure, Ng'ang'ana Gitau. Ni muthoniwe wa mutigaire Njoroge Gisha, ithe wa muthoni wa Paris, Jedida Naomi na Shege. Kurashamania mushitito village ya kwena Kajuku Secondary School thaa 8. Mweri ukoto Montezuma Funeral Home. Kafati wa keri mweri 26 uyu wena thaa 2. Igogona ria mathiko rirumire mugundaine gwake Kamwangi hakuwe na wabici ya DC. Gatundu North kuma thaa 5. Joseph Githaiga Macharia huruka thayo. Nitukumumenyithia gikuo gia Samuel Gathunguri Mwaura kiria kionekanire mweri 17 uyu wena. Kuringana na wendi wake ni arikirie kuhurukio na njira ya cremation. Gutigukorwo na mishamanio mucie, no ni gugakorwo na memorial service wa gatatu mweri 27 uyu wena kanitha-ini wa Mamraka Hill Chapel Lwaka thaa 8. Kwa mathayo Samuel Gathunguri Mwaura. Nimuko
mukumenyithio gikuo kia nduru wa rutere kahwai kiria kionekire mweri 19 uyu wena kumana na ndwari ya naihenya ni mwana wa retired Major General Julius Kahwai wa rutere na Ruthu wa Ngari wa rutere ni itho wa J Kahwai na Jude Katiku aciaranirwo na Timothy Bogu wa Kahwai wa UK na James wa Njuki Kahwai wa Namata ni kauka katigaire Mr and Mrs wa rutere wa Njuki akafaru Nyeri County na atigaire Mr and Mrs Bogu wa Jero akamahe Kiambu County. Mweri kwa Montezuma Monalisa Funeral Home Bagathi we wa gatatu mweri 27 wena thaa 1 rucini mahoya na mathiko marumire kwa mucio Bagureti Nyeri County kuma thaa 4 kurashamanio kwa ciari yake South Bay Golden Gate Estate kuhoya na kuhariria mathiko anduru wa rutere Kahwai Roma makwega kuraga. Ni mukumenyithio gikuo kia Hezron kuria Muchai wa Jathaine Kanyarire ni murio wa tigaire Josephat Muchai Kagone na Rachel Duta ni muthuri wa Masera Muchai ni ithe wa Rachel Duta na Michael Muchai ni gukae wa Briana aciaranirwo na mutigaire Samuel Kagone mutigaire Leonard Mata Elizabeth Mathare Titus Nganga mutigaire Paulo Ngara mutigaire Ivanson Gathogo mutigaire John Kamau Rose Wainaina Freshia Mokoro Newton Wangati na Jemima wa Gome andu a nyumba na arata maracemania gwake Jathaine Kanyarire o muthenya kwambiriria thaa 9 mweri ukautwo PCA Thogoto Funeral Home Kikuyu Jumatatu mweri 25 uyu wena mahoya na mathiko marumirire kaburi-ini cia family Jathaine Kanyarire kuma thaa 5 komathayo Hezron kuria Muchai. Ni mukumenyithio gikuo kia Joseph Maina Taiti kiria kionekanire Doha Qatar ni murio wa Monica wa Njiro Taiti kana Makena ni muthuri wa Jane wa Ngui ni ithe wa Gift wa Njiro Gabriela wa Boy na Great ne Kaguogo aciaranirwo na Jacinta wa Geshi Aris Waja mutigaire Margaret wa Boy Rosemary wa Teto Arubati wa Gura Ruse wa Ngari na Nicholas Kiabati ni muru muthoni wa Daniel Kiarie atigaire Josephat Gethirwa na Grace wa Ngui ni mama na muihwa wa Aige kurashamanio kwa mucie Orong'aru agitua Laikipia County o muthenya kuhoya na kuhariria mathiko mweri ukautwo Pope Benedict Hospital Mochari Nyahururu Jumamothi mweri 23 uyu wena thaa 2 thutha mahoya na mathiko marumire kwa mucie Orong'aru wa Village Gituaba location komathayo Joseph Maina Taiti. Ni mukumenyithio gikuo kia James Kimani wa Nyoike chairman wa Kantafu Rad Buying Company Machakos ni mwana wa tigaire wa Nyoike Kahiga na Wajiko wa Nyoike ni muthuri wa mutigaire Mere Mukami Kimani ni ithe wa Francis wa Nyoike Samson Ng'ang'a Wajiko Wajiro wa Boy Boro Dongo Kahiga Kiogo na Wainaina maciaranirwo na Jabi Goiri na tigaire Kahiga wa Menyi na Boro ni muthoniwe wa mutigaire Ng'ang'a na Wajiro ni maramwe wa mutigaire wa Ngui wa Wanyoike Nyokafi wa Gaki Jerry wa Ngui wa Boro wa Boy mutigaire wa Njiro Nyoro na Mahutho ni guka wa tushosho na tushokoro tuingi andu maracemania Kantafu Market Gorifa na Ormagogo mweri ukatwo Naivasha Hospital Mochari Jumaine mweri 26 uyu wena thaa 2 mahoya na mathiko makorwo mucie gwake Ormagogo Mwangaza Village Nyandarua County. James Kimani wa Nyoike komathayo. Ni mukumenyithio gikuo gia Senior Elder Jacob Mwaura Kangere wa FPFK Limuru ni mwana wa tigaire Kangere Mwaura na Miriam Wanyi ni muthuri wa Hana Joki ni ithe wa Richard Kangere Pastor Daniel Kiarie wa FPFK Iroiro Miriam Wanyi na Samuel Ngigi ni guka wa ciana nyingi maciaranirwo na Honorable SN Mwaura Mark Washira na Peter Mwangi kurashamanio kanitha-ini wa Goshen FPFK Karaji thaa 10 nginya thaa 11:30 hwaini ni ugakorwo na igongona ria memorial kiumia mweri 24 uyu wena thaa 8 kanitha-ini wa Goshen FPFK Karaji
mwiri kwa Tigoni Hospital Macharia wa keri mweri 26 uyu wena thaa 2 igongona rigakorwo ndi ya kiwanja-ini kia Rwashumari Primary School mweri mucio wa kwena cukuru ora Ibrahim Mwaura 0725920970 mama kwega kura Elda Ja Mwaura Kagere wa FPFK Iremuru. Mukumenyithio gikuo gia Catherine wa Hinyang'ang'a ni mwari wa atiri Moses Karonga na Rahab wa Ngui, mwari muthoni wa atiri David Kamau na Elizabeth wa Boi Kamau, mutumia wa George Ng'ang'a Kamau, nyina wa Alfred na Faith, Christopher na Esther Ng'ang'a, Peter na Beth na mutire Caroline, ni shushu wa Lexin, Levin, Paul na Sian na Magua na Lucy Alam na mutire Nancy, Stanley na mutire wa Jacob, Moa na Susan, mutire Karonga, mutire Duta, Margaret wa Baide, Waiko Karonga, na Teresia, Bikina Diko, Kushamani kwa Musire Joes, Taiko Minamana Waine, Naiko kwa Neamina Juma, Tumani Merogori na Idhamori wa Kana, Awa of Rory Catholic Church, Damo wa Jananu Mudanya, Mwiro Karuto Zuma home wagatatu mweri 27 mweri wa kana thaa 1:30 igongona rigakorwo Fathi Secondary School Kimede na thutha mwiri wa kihurukio mugundini wa muthuriwe Kimede. Komathayo Catherine wa Hinyang'ang'a. Ma 50 na nyuki twina mugoda mwena wa Nanyuki wetagwo The Great Oasis Gardens na thogora ucio. Nona ireto off plan ni kuuga mundu urakarinde na mbeca ciake araheo ni amaragura nyumba niguo arikie nyumba ici araka kamwiro tumurite ri Mommy, honey, what you say? Sorry, na. Since the pandemic, all mums know to be cautious of the many kinds of everyday germs that spread easily. Get peace of mind and protect the ones you love with the power of Dettol Bar Soap. It cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. So no matter what type of mum you are, trust Dettol. This week's hot games on Shabiki.com. Play on your favorite teams at Shabiki.com for big winnings. Kuwa Shabiki. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Shabiki.com. Hii ni uretha broti ndagika 30 kuma Thika Super Highway. Upscaled Real Estate Limited twina broti cia 50 by 100 iria ciina ready title deed na turakwenderia na thogora mubashirire wa 350. Broti cire Juja Farm kundu kwega kwina mai, thitima, ukui wa matatu na barabara ya rami. Uhoro makiria araniria na Peter kuhitukira 0725 636341 kana utucerere Ruiru Kibore Center hakuhe na Nibs Technical College. Upscaled Real Estate, own a piece of earth. Wa, anko, kwani kizi ngombe itani sere ukikamua? Saidi. Hii hata imetoka kwa gatune. Lita 10 na bado unaendelea kukamua. Saidi Kumbe shida si ngombe, shida ni sisi. Shida ni sisi. Angalia. Joy Max Dairy Milk. Kiyango leo mimi naoga na maziwa.
Leo na dive kwa maziwa, kukunywa kuogelea huko. Joy Millers Limited ni athondeki njorua a irio cia mahiũ mĩthemba yothe na makĩria tũgaguthondekera all stock feed ĩrĩa ĩrehete ũgarũrũku mũingĩ kũrĩ ũrĩmi wa mahiũ. Joy Max Feeds tũtirĩ twakũgũithia ona hanini. Joy Millers Limited, quality is our middle name. Ya tumia kama wagethaka na tukinyetie 350 akaunti-inĩ itũ ya kĩama. Urenda tukia tena mbeca ici ni tugure itenge kai tutagura thaburia cia non-stick tugure ikateni kana tugure kamugunda gukiri kambuni ndĩraiguire rendia mĩgũnda na nyuki ndũreke ndĩmahũrĩre thimũ tũigue. Hello, thengiũ nĩ kũhũrĩra kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya Optiven Limited. Tũgũteithia atĩa? No tuone mũgũnda na 350 na nyuki. Twĩna mũgũnda mwena wa Nanyuki wĩtagwo The Great Oasis Gardens na thogora ũcio. Uwe mwega murimi, jitagwo Professor Mimea kuma Real IPM aria makurehire fataraitha ya maya mwanya na ya magegania. Mazao Flourish nigegetia arimi muno, amwe ni majiti kuona mimera yawe kimera na riri gukira mbere ni undu wa gukorera na meri mega iria yumanite na huthiri wa Mazao Flourish. Onawe ndugatigwo thutha, wigurire fataraitha ya Mazao Flourish wongerere maciaro maku na gikiro kinene. Mazao Flourish ihuthikaga hari mimera yothe. Wihike ugure Mazao Flourish agrovetinere hakuhe na wigire na kanyaga kuhotanira bobo. Thogora ni mufashirire. Vimone 0725806086. Dumiredi no warehero na European Union, Slovakia Aid, Agri Kenya Challenge Fund na Self Help Africa. Ahora bisha wakite muci waku handu hahoreru wega handu rokerio ni karuhuo kuma iria-ini ureciria giki ni kiroto uyu ni undu ungihinga kugerera kambuni ya Golden Dream Land and Properties thini wa project yao niyo Malindi Precious Gardens. Broti ni cia 50 by 100 na ciria dakika 45 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni Town. Kwina thitima na no urime kwina mai na no wake holiday home. Kwina mathukuru na neighbors no emetereire. Wagura cash ni ciringi 1,000 nayo installment ni ciringi 120 hari urari ha deposit ya shilingi 50 na hau ukegotera mweke wa guthi na ndege kuna broti balance ukarekina meri 6 na marihi maya ni hamwe na title deed. Sera wa Fishiro Town BD House krofa ya 3 kana hore thimu 0718004455. Golden Dream Land and Properties Limited, your home, your comfort. Andu anyere ni ndamugeithia muno, njitagwo Dr. Thuo Mathenge kana mundu wa nguku ndugamite giti kia governor thiini wa Nyeri County na kiama gia TND the New Democrats. Andu anyere twende kazi. Ndagitari Thuo wa Mathenge ni muturi murari muikari na mwonjoria wa Nyeri na kambuni-ini ciakire cirio guku Nyeri andikite andu makiria ma 3,000. Andu aitu a Nyeri thurai tuthondeke utonga witu wa Nyeri. In my book on kujipanga, there is nothing as good as having kaproti kako kadogo. Hata kama ni kamchaga gudi moja. Hujachoka kutusubua sisi maradol. Tukibishane na wewe kaproti. Haiso Property Limited inakupatia opportunity. Unaanza na 60,000. Sio kuje waambie hizi. Unajua nafikiria ni mchezo. Ni mwe wega tukoretwo ku rugendo ruru rwa Nakuru itanatweka city na riu ni city. Na kahinda gakari turamwira broti njega cietagwo Amani Gardens thutha wa Simba Cement haria Sobea. Broti ici turamwira na thogora mwega wa 599,000 wari ha 60 ukabilia gwaka na mbeca icio ingi ukariha o kahora kahora. Tutembele Nakuru City Tower 1 third floor ama utume message andika jina plot to 21404 na tutakupanga. Kuwa shabiki, play now. Introducing ViewPay Cashless. Making and receiving payments has never been this easy. Unaweza collect fare bila hassle ukitumia ViewPay Cashless till number. Pia unaweza receive payments directly kwa simu yako bila worries za reversal. So whether unalipia mboga kwa duka ama you're having your hair redone at your favorite salon or even taking a boda,
ViewPay Cashless itakusort. Tembelea ViewPay Cashless agent karibu nawe to withdraw. What are you waiting for? Usiwachwe nyuma. Dial *236# today to start using ViewPay Cashless. Shesheni ya Inoro TV. Presenting the new Harpic bathroom cleaner. Compared to ordinary detergents, its thick formulation gives you superior cleaning and kills 99.9% of germs and viruses all around the bathroom. Mbere nĩ kuga rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Esther Wanjiko wa Karanja kana nyina wa Macharia ũcio tũmĩte mũke gĩikaro gĩkĩ na rĩu wa mbere nĩ kũmũgwata ũgeni. Mũtumia ũyũ nĩwe wĩtanĩte tondũ kwĩna ũndũ ũramũthĩnia matarania mana kũrĩa mwana wake athire. Ngamũgwata ũgeni gĩikaro gĩkĩ nĩgetha twaranie na inyuĩ nĩgetha mũndeithie uria mwana ke wakwa gwitwo Steve Macharia angioneka tondu ni urite. Macharia igetua kuheana uhoro wake no njuge ni mwana wa kana hari ciana iria ingĩ ndĩ nacio na njuge ni mwana urari mwega na nĩ ya Kiambu kũringana na uria nyina atarĩirio. Nĩ ngwenda kuga atĩ kwari mweri 22 mweri wa 2 Steve Macharia agĩũkĩra tandũ arĩ ũguya mokagira na rĩrĩa arĩ wĩra-inĩ wake hau Kĩnyũthi nĩ hokire mwanake mũrata wake na akĩmwĩra amuhe macini ya gũthambia ngari tondũ andũ Macharia arĩ mwĩcarĩria nĩ arĩ na macini ya gũthambia ngari yake na akĩmũhe akĩmũrutĩra akĩingĩra nyũmba akĩmũrutĩra macini ĩyo. Mũrata ũcio niĩ ndimũĩ rĩtwa no kũigua njiguaga nĩ okire na mũrata we agĩtia macini ya gũthambia ngari na akĩmũhe na makiumania moimania ũndũ ũrĩa niĩ itangĩhota kũheana mũno. Macharia athire hau he tukutuku nĩ wamenya harĩa he tukutuku kĩhunguro haha ndaraca-inĩ tondũ nĩarathiũrũrũkaga gũkĩrora indo ciake ũrĩa ngũrire kuma kĩambĩrĩria. Athiĩ hau tukutuku-inĩ rĩ o arĩ hau tukutuku-inĩ akĩhũrĩrwo thimũ. Ahũrĩrwo thimũ rĩ mwanake ũyũ oigire nĩ ahũrĩirwo thimũ rĩ ũcio makoragwo nake hau tukutuku acio makoragwo ro area rĩ oigire ahũrĩirwo thimũ no we ndamenyire no ahũrĩirwo thimũ nĩ anake mũhũragĩrwo thimũ hau agahũrĩrwo thimũ akambĩrĩria gũthiĩ na magũrũ na ndanakwĩra nĩ atĩa eka koguo acio matiamenyire nĩ atĩa no arĩ hau. Thimũ ĩyo yahũrirwo nake matingĩmenya yahũrirwo nũ tondũ matiakĩaria no athire akĩaragia. Athiĩ akĩaragia rĩ nĩ twacokire tũkĩmenya thimũ ĩyo yahũrĩtwo nĩ mwanake ningĩ ũngĩ mũrata we akĩmwĩra atĩrĩrĩ ũka ndĩ Gĩtothua ndĩrathondekerwo redio ho ũke ũngore ho. Amwĩra ũke ũngore hau ndĩ Gĩtothua ndĩrathondekerwo thimũ rĩ Macharia ndagĩcokire na mũciĩ athire Gĩtothua. Athiĩ Gĩtothua atĩ agĩikara hau harĩ ha redio hau ũcio athondekagĩrwo redio ndagĩka itiathirire 20 ndagĩka itanakinya 20 rĩ nĩ hokire mwanake ũngĩ ũrĩa itarerwo nũũ no taramenyeka nũũ agĩũka Macharia maikaire hau thĩ na mwanake ũcio mũratawe wamwĩtire agĩũka ngari hoka ngari mwanake ũcio agĩta Macharia nake mwanake ũyũ ũngĩ agĩciria atĩrĩrĩ wamwĩtĩte Gĩtothua nĩ moyaine nĩ mũratawe
koguo ndatithĩrĩria akĩbũtha agĩciria athiĩ mari acoke Macharia ndacoki Macharia nĩonekire toyaine na andũ acio nĩ tondũ hatiagĩire commotion nĩ Macharia no gũthiĩ athiathire nĩ ngari ihana atĩa na nĩmahotire kuoya number plate aigaga ndoire aigaga ndahotire kuoya tondũ ndeciragia nĩ ũndũ mũũru rĩu akuga ndahotire kuoya-rĩ gitĩ Macharia ndagĩcokire hau ndacokire macionanire rĩngĩ atĩ mwanake aikaraga akĩhũra thimũ ahũra thimũ akĩigua thimũ ndĩrathia Macharia nĩ arengwo kumanagia na hau ũguo nĩguo Macharia rĩu niĩ ingiuga orire kumania na hau mĩhang'o ya kũmwetha ĩkĩambĩrĩria na ndĩrehete umithio oro wothe borithi macio ũndũ maratwĩra tũtirĩ ũndũ tũnyitĩte tũtirĩ na ũteithio tũteithĩrio nĩ borithi tuonete tũrerwo tweterere na mĩeri nĩ yathira itarĩ ndĩrona mwana na itarĩaga na itanyuaga ona wĩra to mũrũ wa nyina tahotaga kũruta rĩu nĩguo ndĩrakiugire atĩrĩrĩ nĩ tũgĩũke tũgũkaĩre tondũ borithi matirĩ ũndũ matũteithagia naguo mũndũ gwĩtwo Kibe ona maũndũ marĩa maguo nĩ gũkorwo makĩheanwo nĩo maciheanĩte ona thimũ tũtirĩ tuona tũtirĩ ũndũ tũĩ na tũtirĩ ikinya tũkinyithĩtio ona rĩrĩkũ nĩtũthiĩte borithi nyingĩ tũgathiĩ bangainĩ kuga nĩ borithi nyingĩ na ingĩ ndingĩcimenya tũgathiĩ Mũthaiga tũgathiĩ Rũirũ tondũ nĩguo aragĩikaraga na tũgathiĩ mathibitarĩ 5 hihi nĩ mũkuruhanagia mawĩra make arata na mũikarĩre wake na kũũra gwake ndingiuga maũndũ eingĩranĩtie namo matarĩ mega tondũ na kuma rĩrĩa ndĩrathire nĩ mĩeri 6 na Macharia atũraga Ireland acokire gũkũ nĩ gũthũkĩrwo nĩ mwĩrĩ athũkĩrwo nĩ mwĩrĩ nĩguo kire agĩũka hau wĩra-inĩ ũcio wake kanyũmba kau gake akĩte ga gũkomborithia akiuga tondũ nĩ mwĩrĩ nĩ ũhatĩkire mũno ona ndahotaga kwanĩrĩra ndaragia mũno tondũ ndarĩ hotaga kwanĩrĩra ndarĩ thauti rĩu-rĩ ũhoro wake-rĩ ũrĩa itangĩhota gũkiuga mũno na itangĩhota gũkana ta mũciari nĩ atĩrĩrĩ Kibe mũndũ ũgwĩtwo Macharia-rĩ nĩ mwanake tawe rĩu-rĩ mũndũ ta mami wanyu-rĩ ũguo waiga ndiũĩ ũndũ mũru areingĩranĩtie naguo na ndaigua atĩ aingĩranĩtie naguo tondũ gũkorwo akĩrĩ na tukutuku-rĩ anake no akorwo hihi makĩrĩ na ngucanio irima-inĩ rĩu nĩ ũndũ hau o harĩa mũndũ arĩ nĩendaga gũtuĩka mũnene waho akorwo harĩ na mũndũ ũrarĩ ciamani na akĩenda gũtuĩka ciamani irima-inĩ rĩkũ rĩu ona ndarĩ na tukutuku ararĩ na tukutuku ĩmwe na arakoriwa ngona hĩndĩ ya mĩrehe na kibikibi igĩrĩ rĩu-rĩ ũrĩa itakĩoya atĩrĩrĩ no hakorwo mbara ĩrĩa itoĩ ya gatagatĩ-inĩ ga ũtongoria wa hau kana gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mangĩkorwo magĩthiĩ hau na mbere marĩa itarĩ ona kuma rĩu ndatuĩria itaranyita na itaraigua atĩ mũndũ akiuga atĩ hihi marakĩrĩ ũthũ na ng'ania kana mararĩ ũthũ na ng'ania no nĩ ndaiguĩte atĩ nĩ kwarĩ na maũndũ mathiĩte na mbere ma irima rĩu rĩa tukutuku rĩrĩa itakĩoya atĩrĩrĩ kana we nĩ aingĩrĩte kwenda ũtongoria kana we nĩ aingĩrĩte kwenda kĩ ũguo ndingĩhota kũheana mũtumia wake arĩ oho no ti mũtumia matũrĩte nake mũno ena kana kanini kamwe tondũ niĩ ndingĩmũmenya ndimũĩ ndĩmuonete ihinda inini hihi nĩ mũndũ ũhana atĩa kũrĩ mũndũ ũrĩa ũngĩmuona Stephen Macharia nĩ mũndũ ũrarĩ mũceke na wa mwĩrĩ mũtheri o rĩngĩ ndoigana nĩ mũndũ ndararĩ mũkuhĩ na ndararĩ mũraihu mũno ararĩ mũndũ wa gatagatĩ-inĩ ta wa biti 5 na inji ta 4 kana 5 na ndoigana nĩ wa mwĩrĩ mũtheri na thĩinĩ wa mwĩhumbĩre wake nĩ arendete kwĩhumba o nguo ici ciũkĩte irĩhumbwo nĩ anake cia magegania tũkuo tũceke na nĩ guoko-inĩ thĩinĩ wa guoko-inĩ gwake nĩ aracoretwo tatu ĩyo ĩrandĩkĩtwo only God can judge me rĩu ũguo nĩguo arahanaga na ũguo nĩguo aratariĩ na ndararĩ mũndũ mũnegeni o ũguo tu magego make
marari magego ti magego manene magego manini na ndaroimete magego handu haha ana gutweka ndirakimilorete makaburu haha benda magego na mamwe maroimete na magego make mothe na niendete guikara atumetie ndathekaga muno ndeciragia hihi mundu ari guku muhuro wa riua andikite onire God can judge me tondu andu no magutwire kana magukuwe uri otarie no ngai wiki uyuma ndari anywa njohi uga nie die ndona ari mwana wakwa die ndona anyuite njohi ona die ndona uremi wake ni wa miaka 44 tondu ni wa 76 marĩ na mwĩhoko nĩekuonekana ningoretwo na ruo ruingi rwa mwĩrĩ mbere na riu itaramuona ndiraigua ruo ruingi muno ngorwo ni hinya ngaremwo ni kurio na kung'ara gukorwo na ng'arĩte ngahinyĩrĩrĩka nĩ ũndũ na ngoragwo ndĩ mũrwaru na mbere ngahinyĩrĩrĩka muno nĩ ũndũ wake na ngoiga atĩrĩrĩ atĩ korwo no ndĩmuone ngoro yakwa no ĩgĩe na thayũ na nĩ njũĩ Ngai nĩ ahotaga na nĩ egũteithia hihi tũmuone na ndirĩ na nganja harĩ Ngai tondũ ndĩ mũhoi Ngai na ndirĩ na nganja harĩ tabarĩra ya wathire kũ atĩ no ĩtũteithĩrĩrie tũkinya makinya marĩa tũtahota gũkinya na marĩa tũrathiĩ tũgakora nduma nene tukaga mundu ungi tukinyithia tumenye kuri ari tumuone tondu nie ko no ndimuone Macharia tonje igwa ruo muno no njigueta nguhona hanini tondu taru waigwa yathire mwaka mugima orire urathiraga niguo arorire ona ndirahonetie nie na nyina murimu uyu wa kugwe guku miaka 20 nduhaga ndi murwaru riu ri ni hinyirikiire muno tondu Macharia ni uraguraga indo cia kuria ndi guku ndi ndiraikaraga ruiro nikuo njikaraga na ndithiete riu ndathire murimo ni undu wa kuguru guku na ndirokire twina mwari wa nyina ni undu wake ndina ciumia ithatu ndirageria guikara na kou ndirageria kuyo ni andu nyambe ngiragiririe ndiraigua ndingota ukiririria kibene ruo ruria ndina ruo na thina uria ndina guo thiini wa ngoro yakwa nie thamiri ciakwa ngatambire Ngai akinyonia na kioneki Macharia ukite na mbagi na ngĩũka na akĩingĩra nyũmba ngĩcokera rĩa kerĩ njĩtĩkagia arĩ muoyo ndĩretĩkia arĩ muoyo ici nĩcio ciugo cia mũtumia ũyũ kũrĩ mũriũ wake niĩ nĩ nguga Macharia ona angĩkorwo nĩ ũrahinyĩrĩrĩkĩire nĩ ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ nĩ kaba ũngĩanjĩrire niĩ ta mami wanyu na nĩgetha tũtuĩke a gũteithania na riu ni ngũgũthaitha nĩ hinyĩrĩrĩkĩire muno nĩ ũĩ ũguo nĩ erĩga kũndiga na nĩ ũĩ ndũraga ndĩ mũrwaru mĩaka 20 atĩ ihinda rĩrĩ ndĩraigua hinyĩrĩrĩkĩire muno na ngathĩna ngoro na tondu Macharia nĩ ngũrereirio na nyũmba ya Ngai nĩ ingĩhoya ũringwo nĩ tha ũigue tha ũcoke gũcoka mũciĩ ũhere ũngĩkorwo ũrĩ ciana cia nyũkwa nĩ hinyĩrĩrĩkĩire muno nĩ maremetwo nĩ kũruta mawĩra mao othe gũtirĩ mũndũ wĩna thayũ thĩinĩ wa ngoro yake twagũthaitha angĩkorwo wecirie tondũ wĩ mwethi wa indo wathiĩ gwetha indo na ndũgũtwĩra twagũthaitha ũcoke mũciĩ ndagũthaitha ũcoke mũciĩ na rĩu ningĩ nĩ ngũcoka njuge atĩrĩrĩ angĩkorwo mũrata ũcio waku wakuoire ũcio wagũkuire na ngari arĩ mũrata tũtamũĩ nĩoĩ harĩa ũrĩ please akwĩre ũcoke mũciĩ na mũcoke nake mũke gũkũ mũciĩ na nĩgetha ngoro citũ igĩe kĩhurũko tũtirĩ na maũndũ maingĩ twĩ namo na tũtienda kũmenya maũndũ maingĩ no twenda tu o tũcokerere na wata ũrĩa othe marona ũhoro ũyũ ũrehetwo tabarĩra ĩno ya wathire kũ ya Inooro acio othe marona maranyona haha mangĩona Macharia handũ hothe mamwĩre mami wao ena kĩeha na bamĩrĩ yothe ĩna kĩeha na nĩ agĩte gĩkindĩrio ĩna thĩna mũingĩ nĩ ũndũ waku gũkorwo ũtaroneka kũrĩ ũrĩ na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe tũrahota gwĩka kana tũngĩhota gwĩka ũtarĩ hamwe na ithuĩ twagũthaitha ũcoke mũciĩ Stephen Macharia Karanja ucio nĩ mami wanyu tũkwaragia nake ena kĩeha kĩnene akahinyĩrĩrĩka nĩ ũndũ wa gũkwaga meri ĩrĩ nĩrĩkĩtie gũthira na ndũmenyekane na kũrĩa wathire arĩa mũciaranĩirwo nao onao nĩ matwethete mũno magĩtwĩra tũteithie itu kũmenya na kũrĩa Stephen Macharia Karanja athire rĩu nĩ ũrabatarania waranĩrie nao
weyumirie haria hothe uri kana mundu ungiheana uhoro makiria wigie Stephen Macharia Karaja. Stephen Macharia Karaja, wathire ku? Coka na mucii family yanyu igie na thayo wa ngoro na meciria. Njĩtagwo Simon Kibe. na nyuki twina mugunda mwena wa Nanyuki wetagwo The Great Oasis Gardens na thogora ucio. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa.